gĩthĩinĩ gĩa kahũa kĩa Ndaro-inĩ kĩrĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, na ngumo yakĩo yumanĩte na ũhoti wa arĩmi na rũgamĩrĩri wa kũgĩa na muonere wa mwanya wa ũrĩmi na gũcenjia ũrĩmi wa kahũa na kũũtua wa umithio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ, itua rĩa mbere rĩarĩ kũgacĩrithia umithio wao na njĩra ya gwetha thoko njega ya kahũa kao. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩethera agũri a kũgũra kahũa direct, na rĩrĩa twahota kuonana nao nĩ tũgũragĩrwo kahũa wega gũkĩra rĩrĩa tũrendia kũrĩa Nairobi Coffee Exchange. Na thutha wao kuona ũrĩmi ũyũ no ũgĩe na umithio, akũrũ na ethĩ arĩmi marĩ na gĩtũmi gĩa gũcoka mĩgũnda na gũthondeka kahũa. No nĩ nyonete ũrĩmi wa kahũa nĩ ũrahe mbeca, nĩ tondũ nĩ hotete kwĩgũrĩra indo ciakwa na mũtũrĩre na ngahota kũiga family wega nĩ ũndũ wa kahũa. Kwa kahinda gatanyihĩirie mĩaka kuma 9 nĩ tũkoretwo twĩna marĩhi mega marĩa matũteithĩrĩirie gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, ona ũkũria wa itũra ritũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega nĩ tondũ nĩ tũhotaga kũgĩa na mbia. Thutha ũcio nĩ moire makinya ma gwĩthĩagĩra kahũa kao na oho kũhingũra gĩkundi kĩa ũigithia nĩguo marĩhi magakinyagĩra arĩmi matekũrengarengwo nĩ ikundi ingĩ cia kĩmbeca. Gũthondeka kahũa gaitũ karĩa tũngĩnyua karĩa rĩu nĩ gekũingĩra market, na ũma nĩ atĩ nĩ tũiguaga ta Ethiopia nĩ manyuaga makĩria ma nuthu ma kahũa kao, na nĩkĩo tũiguaga bei kũu mũrĩmi nĩ arehagwo bei njega. Ũrĩa mũnene wa kahũa no marketing, nĩ tondũ ko mũrĩmi ndabatara kwĩrwo akarĩme, mũrĩmi angĩona mbia kũu kũngĩ cuguri-inĩ yake. Rĩu arĩmi aya maroria thirikari ĩkĩrĩre mĩtaratara ya kũgacĩria thũgũrĩ ya kahũa na kweheria tũrĩa nĩme tũrĩa tũrĩagĩra thithino ya mũrĩmi wa kahũa. Macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩenda marĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩa kahũa. Rĩu kuga inyihio nĩ kuga atĩ akorwo nĩ ta factory ĩno ya Ndaro-inĩ, mũndũ ũrĩa ũrostaga kahũa akorwo nĩ America kana no kũrĩa kũngĩ guothe mabũrũri macio kũrĩa kahũa gathiaga, akorwo nĩwe ndĩrenderia kahũa direct. Ũguo tũkamũhoya rĩhana ta ihoya, tũngĩenda ndiru mũno na farmers, tondũ farmers arĩmi nĩo moĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, na arĩmi nĩo moĩ harĩa thĩna wa kahũa ũkĩire. Ũrĩa niĩ ndingĩra mũnini wa bũrũri Vice President Rigathi wa Gachagua tũrorere kahũa nĩgetha tuone mbeca nyingĩ tũgũkarĩma rũkũngũrũmbũke. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, mũnini wa president augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ akũrwo kuma ũkombo-inĩ ũtarĩ umithio. Na kahũa gaka karemera haha nĩ kaba tũtigane nako, gatirema nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha andũ aya mehaga gatagatĩ ka mũrĩmi na mũnyui wa kahũa tũmeherie, mũrĩmi endie direct ahote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Na nĩ tũkũnyitĩte mbaru o ũrĩa tũrakũnyita mbaru ũhoro wa kũhũrana na njohi, ona rĩu no tũkũnyitĩte mbaru nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Meru tũkorwo tũkĩeheria cartels ciothe iria ikoretwo ikĩgirĩrĩria mũrĩmi wa kahũa agĩe mbeca. Thoma mũrĩmi wa kahũa ta gaka rĩu megũkorwo marorete kũrĩa mwena wa Meru, kũrĩa mũnini wa president egũkorwo na gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia gĩa kahũa mwĩhokwa. Mũrĩmi ũrĩa atĩ thutha wa kĩũngano gĩkĩ kĩhonia nĩ gĩgũkorwo kĩonekete. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.